Haya, twi haria mundu gwitwo Alice Mugweru arenda kuiga biashara nikoguo no gwicira ukirire andu kamwe tukirikitie process ya gukirikia gukiiga indo guku na kiri nitugukimere ni hahu we bypass wakinya bypass we para ya Regina Rwai ukikinya handu hetagwo Karuguru uhatuke Kamakis nikio uraciuka Kamakis uhituke Kamakis uhituke handu hetagwo Miti Kenda uke Karuguru ukiingira kabara ka we Karuguru wa light uingira na karamika just a mita nini muno ona de handle on rami this is around 300 meters kuma hale ramine na yo farafara ndikire mwana farafara ri ndukeno farafara ine koguo farafara ine pio koguo ri mundu no hale hoto giko tukiga indo ndukimera ri wirede utigetio kuiga sirio yes koguo we karibu inyuothe ginya ko YouTube wakanini wakanene moke magure no riu matanagura ri ndio no nginya cikeigwo ginya mukio aya cuma thaici no ciuma kuri uguo twahotera kweria ciuma tuige irio na turi kuri andu ingi muno mareterire ihinda riri ri mahe namba ya thimu nigetha kamwiria tukite ha probably on Tuesday hwaini ri makoro mamberaria gugituma cia gukigura indo na hindu ingi gwicitwa kona Francis ha hindu ingi ni agoka nigetha tukimenye uria tugugitha mbeca cia gwithondeka guku ni ugubatara wethe fundi wakaga nduka cia cereal nigetha muthenya ucio tugakorwo nake na nigetha akorwo akuhete ithabu ria gwithondeka handu hega na maundu macio mangi mothe na deposit na karihio ngiri 15 niguo ngiri 15 na deposit ya ngiri 15 bas koguo mahe namba ya thimu 0721 144 042 cokera ringi 0721 144 042 okay kids koguo na ona ndona ge sawa na maundu mothe me sawa koguo riu twike ati nigetha turiki horo uyu we move on to next ni njone marori horo wa mera muno tungirikitie ha tungire gukora mera buku uria Mwea ira ndiratumite mundu gwitwo Masi na akiathie ke survey ku uria Mwea igathigire maundu mothe me sawa koguo good koguo uri hetaga atia ndihetaga Beura wana kuheta atiriri ali strong woman strong joint Beura wataki heta Beura serious in kiambiriria kia ngai bas wewe ciria uri kuheta thank you so much asante